Mĩgogo ĩno ĩkĩranĩtie rũĩ rũrũ nĩ ĩrĩa cukuru ũyũ wa Kachaikun ũnyitanĩire na aciari gwĩkĩra thutha wao kuona ũgwati ũrĩa ũng'etheire ciana ciao igĩthiĩ cukuru, makĩria rĩrĩa mbura nene yurĩte na kwaraha. Kũringana na mũrutani mũnene Peter Logisho, ti rĩmwe kana merĩ makaire thirikari kũmekĩrĩra ndaraca nũmu, no matirĩ marona macokio, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mũigana wa arutwo irathi-inĩ ũthiĩ thĩ hĩndĩ ya mbura. Na wengine ambayo wachache ambayo wanakuja shuleni, sisi tunawabeba. Inabidi kwanza tu postpone kusimama kusomesha kwanza, tunaenda kuwavukisha watoto ng'ambo hii. Alafu mvua ikiisha baadaye, labda mchana ikifika hivi maji ipungue, tunawapeleka tena. Watoto wamejaribu kuingia kwa maji. Maji inapiga watoto hapa, kama hakuna mtu karibu inabeba mtoto. Hata mara nyingine mimi nimetoa mtoto pale ikiwa naingia ndani ya maji. Na tunajaribu wakati mkutano yote iko hapa, tunajaribu kulia mambo ya daraja. Tunaambia ngojeni, mtatengenezewa, mtatengenezewa mpaka lini? To ũguo tu, cioro cia thukuru ĩno cihũire mĩhunguru, ũgwati mũnene arĩ mbaũ ici kũbuthio nĩ mbura na kũhoboka. Rĩu arutwo aya mekoraga magĩiteithia mahuti-inĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩrehe mũtuthũko wa mĩrimũ ya gĩko na maĩ. Wazazi ni wale wako na shida sana. Tuliongea na wazazi tukaambia watoe pesa ndio tuweze kujenga shoo. Lakini sasa unakuta wanategemea ukulima, wakati mwingine hata school fees wakati huo ilikuwa ni shida. Aciari cukuru-inĩ ĩno nĩo makoretwo makĩrika mĩhuko-inĩ yao nĩguo gũthinga mĩanya ĩrĩa mangĩhota mũrigo ũrĩa maremetwo nĩ gũkua rĩu. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.